andora mahi magikiro makoragwo mbere ya kamera uria magomeirwo ni maskando tukwariria maundu macio kiuria ranjiriria njurie mwaina no ngumuria kana kiara giki hena andu kiri tukumuria na no tugucoka twarie maundu maingi muno megie niki athoma na murimu wa covid no ikona kiuria giothe kana no rwimbo kwenda ku request akoinire na ngoni chorus no ndumire na baito SMS kuthini wa studio ni igiri inyanya ndetojera kwa githiji muthini Friday na siogopi hata yeye na ndira gwitigira mwai karibu sana. Thank you ule kubaria twirigaine wathire ku ni ndio kuo yes ni no menya ngode mwini na de muhunjia so ndutithanagia mothe hamwe na hujia ti muhuthu so ni wikoraga rimwe wina maundu maingi ni ureka counseling ni ura kwa andu maragwita pastor hoera ukuo so rimwe ni ukora wina maundu maingi maragutengeria ninge ku balance music na no hujia ri ti horo muhuthu no rakihujia na no ajira no ikwenda kura na covid ni amuhujia by the way ta muina muhujia ya to affect ya to affect muno to no menya kanitha irari hinge na kuo weini bado no kuhingitwo so twari na hinda riritu muno tondu ni haturuta maundu maritu ne tumani matukwenda kwariria muthenya wa muthi head marajuria atiriri mwaire hena no watigira kuina asa ndraina ndraina ruana hingo ndera kwambiria kuina tono nyimbo ciaku ni nyingi na mundu agetha kunina nyimbo ciaku ciothe no hena rwimbo ruru rarutire leo ningukwihoka no tuhutirie hanini ga chorus kana ni rumu rweho video ni kuna video ona rwe YouTube ini no kuna video rwe na bisha not video ni bisha kireto bisha yako ni bisha no bisha twikirite ciako kaza batigwe hanini no tana bakoro igwari ora niki urehoka niki kiratumira wina rwimbo ruru rauga atiriri ningukwihoka o ta mwana nduike rukenge moko-ini maku hari rudere rutire munene muno thiini wa kihinda giki gia covid that utangihoka Ngai ri miturire itu ri iko so fragile na gikuyu ni kuga ni gwendeke ni ta itumbe kuri mundu rehokete wira wake wira ucio uraharagana kuri mundu rehokete hinya wake hinya ucio uraka kumukinyia handu kuri mundu raugite nie guku ndutaga wira ndingifutwo arakora rĩngĩ ona ni afutirwo no Ngai no atunyitĩrĩire ni bururi wa Kenya ndiramaka muno ndirakora atiriri ati mabururi mara mena uhotire wakora andu ni marakua muno no guku Kenya tutari no hoti muingire Ngai ni atunyitĩrĩire kai tutangihoka mwathani ta ciana ta rukenge ta ciana icio no menya kana kanini ka rukengeri it's very funny ukoyaga ugaikia iguru akambia gutheka Takamenya moko maku no nikaramenya atiriri ndingeringa thi fafe hau na kana kau agaikia iguru uguo ri kambagia gu smile na gutheka tufati gukorwo tuhana uguo mbere ya Ngai teki iguru ni uturo ungikorwo wi makumbe-ini ambia gutheka tondu amenya atiriri there is somebody hena mundu unyitĩrĩire ungikora wi kiundu-ini kiritu ambia gu smile tondu amenya atiriri hena mundu unyitĩrĩire wihoke Ngai uteguthangania tondu haria turutite ri maniguo kwa Ngai ngereka tigwe rwimbo rwa gukwihoka hani no coke tuinire hani ni gucoka tuhutirie ga chorus thank you haya kwa bata ire manyone othio waku na kuria kuri kugegocaria areria ngoro no yakwane kwerireirie we munokia weru-ini uyu rigiku niuwi tiwe Ngai ingi nowe ngocaga muthamaki engoro eno yakwa kihuruko riu ngukwihoka o ta mwana nduike rukenge moko-ini maku cokia wendo-ini ucio witu wa kiambiriria riria ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwihoka itegũthangania uigire ni ukandua matigari ona kuri giko na magigi
na thĩ ainamio gĩkwagĩre wĩhokeku wĩigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria eriria na mawĩra madagoni mũthamaki ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi ili kwambiana roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku Tokia wendo ucio wito wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana we Ngai ngakwĩhoka itegũthangania Good. Rwĩmbo rwega rũu nĩruo rwerũ rũu nĩruo latest. Rũu nĩruo latest. Nĩkĩ kĩragũkoria nĩgetha nĩkĩ ũronire hĩndĩ ĩyo kĩrwandĩka? Rwĩmbo rũrũ nĩ atĩ ngoro yakwa nĩ ĩrerirĩria gũthiĩ another level. Rwĩmbo rũrũ ũngĩthikĩrĩria stanzas tondũ wĩna stanza nyingĩ-rĩ wĩna message nene. Nĩ tũkinyĩte handũ tũgatiganĩria Ngai na tukambia kwĩyethera ngai citũ cia mĩhianano na tugacenjia nginya ũrĩa tarũ ukakora atirĩrĩ mũtũrĩre waku rĩ ũrĩa twambĩrĩirie rĩ tiguo tũrĩ mahoya marĩa wahoyaga tene tiguo hoyaga thutha ici ũgakora atirĩrĩ no wakinyire handũ rĩngĩ ũkĩhoka nginya hinya waku we mwene no ihoya rĩa ngoro yako na merirĩria ma ngoro yako nĩ atirĩrĩ njoke harĩa wendo-inĩ wa kĩambĩrĩria ona njoroge hingo ĩrĩa twamathaga Ngai ĩrĩa twethaga Ngai twĩna thĩna ũtarĩ na wĩra ũtarĩ na kĩ thikũ icio cia mbere thikũ icio cia kwĩhoka Ngai ũtegwĩka atĩa ũtegũthangania rĩmwe nĩ wĩhokaga Ngai no ũrehoka wĩra ũrĩa wĩnaguo ũkehoka Ngai no ũrehoka kahinya karĩa wĩnako no ũkinya handũ wĩhoke Ngai o ũguo ũtegũthangania. Very good. Ndero gũgeithia mũndũ gwĩtwo Charity. Charity etagwo Charity wa Irimũ. Nĩ wanyina na ithe wa Faith. No ithe wa Faith etagwo Mr. Kagiri kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩkũyũ. Nĩndekai mũno manjĩra tũgeithie matũrakũrĩa twĩna mami na baba ũrĩ Charity. Andũ aingĩ nĩmekũmũmenya etagwo Charity wa Makeup. Haya. Ndaciamũkĩra. Haya. No gũkĩte mbere. Ĩra Reverend Mwai atunire barua nĩ gũkwĩhoka onea hapa handũ hetagwo Airwave Properties Limited one Anthony wa Airwave na ugethire mweshimiwa kũrũria haya mũndũ gĩacoka njĩra atirĩrĩ the best worship minister urathimwo mũno Njoroge nĩ kũrehe Mwai one mũkera wa kũndũ gwĩtagwo Kĩjabi. Wow, thank you. Andũ no mendete nyĩmbo ciaku no maigua marathimitwo nĩ nyĩmbo ciaku. Thank you. Ni ndakumenyire ngĩruta session ĩngĩ na mũndũ atũmire ngũmenyetagwo wa Mbui wa Njehia. Nĩ kĩgoco. Rĩu kĩgoco. Ũcio nĩ watũmire ngũmenye mũno na agĩtũma nyende nyĩmbo ciaku tondũ wahũraga rwĩmbo rwaku o ithaa makĩria I'm in the race. Ihona ti I'm in the race rũrũ rwa ici cia mbere nĩ kũhutia gĩcũrĩ. Ndigatiga kuga wĩ mwega. Ndigatiga kuga wĩ mwega. Wĩna ta nyĩmbo cigana Mwai by the way nginya rĩu? Nĩ nyingĩ tondũ nĩkinyĩte rĩngĩ nĩ album nyingĩ. Ũkinyĩtie nyĩmbo igana? Even more than that. Nĩkinyĩte ona around kĩndũ 150 na kũu. 150 na kũu. Wandĩkaga ũndũ nĩ gũkorwo ũkoraga nĩ kũgerera kana nĩ kũigua iguaga rĩngĩ andũ makaria ũgacaria content. Nyingĩ ciacio nĩ kũgerera na Ngai nĩ akũheaga ciugo tondũ no menya no wĩine ũrĩa we ũrenda kũina no wĩine ũrĩa ũkorwo wĩiguĩte no Ngai nĩmwe nĩ akũheaga message yake ũkaigua thĩinĩ waku rĩ message ĩrĩa yoka rĩ ĩna ũritũ rĩrĩa nyinaga nyĩmbo njiguĩte no ciaku nĩ kiugo Ngai agakũhe kiugo na agakũhe nginya ciugo cia gũcigweta na ũgacoka kaheo favor rũgetĩkĩrĩka reke njuge gwĩtĩkĩrĩka rĩ no Ngai ũngĩtũma wĩtĩkĩrĩke. Ndaro hangona fedha na dhahabu itinyotora uguo nikira ndara wega guku ndendete ndetagwo kama nikira kila kindu hana ngona dhahabu na fedha itinyotora hena kirauga atiriri fedha na dhahabu ri itinyotora warie wa migunda na broti cia Nairobi ri citirahe thayo uria ndeciragia tareke tuigue hau tatuinire hau kuhingo ndeciragia atiriri ingĩkagũra ngari nene
na njoke ngoro ndina kafroti Nairobi na ngoro njakite kare kama wakangethetaga prime yes prime broti maguta ngeciria atiriri muturire wakwa ni ugakorwo wakinyanira na ni ngaiganira no rira ndageire nacio ri ngimenya atiriri kumbe no ndirabatara Ngai ona gukira uguo kumbe ni ndirabatara gukorwo ngimenyana na Ngai makiria ya uguo utonga wa thi ni mwega na no turawetha no ndukana tume utonga ucio replace kana wingire kanya-ini ka Ngai muturire-ini waku ngira ketukigwe hati dhahabu na fedha itinyotora ritwa inene na ngumo itienguna wariewa migudana burotisha Nairobi tirahe thayo ria ndeciragia ndagia nacio nikahe thayo na kĩhuro koici thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩwe tigakinye handu cieherie Ngai muturire-ini wako very good geithä kana urathi na mbere andå no marathi na mbere na kugeithia nä wanjĩrĩirie kanitha koguo waina no wacokire ũkĩona kwenda gũthiĩ na mbere na kũrikĩra wĩtĩkio-inĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo no ndaregete ndwerekorete wĩ mũhunjia niĩ ndambĩrĩria kũina rĩ Ngai nĩ aheire favor na agĩtũma nyĩmbo ciakwa imenyeke mũno wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacina mĩhianano ngwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ magoro yakwa kawe ikare kuo good ndona kira kiratũma rwĩmbo rũrũ rwendwo tondũ nĩ ciugo irarĩria ngoro nyingĩ cia andũ atĩ ndwerotete nginya wĩ mũtungatĩri ndiarotete ndĩ mũtungatĩri niĩ no tene nĩ ndaiguaga ta ingĩtuĩka mũtungatĩri no rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩini wakwa rĩ Ngai akĩhe favor nyĩmbo ciakwa mũno no ngĩkinya handũ ngĩigua atĩrĩrĩ ndĩraigua ndĩna rĩtana rĩa ũhunjia no ndageria kũ-imagine atĩ niĩ Sunday ndĩkoragwo kanitha-inĩ ti kũrĩa we wĩtagwo kũrĩa kũngĩ gũthi kũina atĩ ngĩhunjĩria andũ na ti andũ aingĩ nĩ andũ anini ngaigua hapana ndigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na ngĩ-struggle mũno gwa kahinda ka mĩaka ta 10 rĩ nĩ kũra ndoraga ngaigua ndĩraigua nĩ ndĩretwo no ũndũ ũcio kũrĩra rĩtana no ndũngĩũra Ngai egũgwĩta nĩ agwĩta nĩ hakinyire handũ ngiuga rĩu rĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ ngũhingũra kanitha na ngĩambĩrĩria kanitha ĩyo ĩkũ na ĩtagwo atĩa ĩtagwo Raising Up House of Worship tũkoragwo harĩa Ruiru Kimbo waingĩra nona harĩa Nibs College he barabara ĩkoragwo hau ithia kũndũ gwĩtagwo Murera Matangi ũtonyere kĩhunguro utonyere kĩhunguro turn left kidogo ucoke rĩu ũkore bara ĩ hau ithia kũndũ gwĩtagwo Murera Matangi nĩ bara njerũ ndũkũingĩra mũno kũingĩra kĩndũ mita 500 hau nĩho Ngai atũheire handũ ha gwaka thengio mũno wakomirwo ũtwĩrĩte kana wagĩire andũ rĩ Kenya ngũthomere andũ marauga I love his song so much na William wa nyũmba kuma Gatũndũ ya Rũgongo Mwai is my best worship artist nyĩmbo ciake ndĩciendete mũno nĩ mũco wa printing barati yakwa he mũndũ mũhutĩrie barati yakwa aya nĩ mwathani mwambie nĩ ndamuona ndakena mũno nĩ mũtwo Pastor John kutoka Gatũndũ geithia Mwai mũno haya mũrĩega nĩ Jane kuma Kangema Kanyenya-inĩ mwĩre Paul aine rwĩmbo rũu rĩngĩ no nĩ warihutia rĩngĩ haya njĩtagwo Tabitha kuma kũndũ ta Nyahururu salimia mtumishi wa Mungu na umuulize kama alioa juu tukiwa Sudan alituambia he's in the race nada wewe ndio kule kana gĩkũrio kana ũrĩa in the race kana nĩwonire mũndũ haya geithia my friend ũcio etagwo Mwai nĩ njĩrĩte nyĩmbo rwĩmbo rwake rugaga Jehova nĩ njiguĩte ngumo yaku nĩ teacher kuma Nyandarua All Kalau Demi kũndĩtagwo Demi acio nĩ amwe arĩa marandĩka ndũmĩrĩri ciao njega makenagio nĩ wĩra waku ndikende kĩmacokerio kĩa rĩrĩ are you in the race I'm still in the race no uretha no whether diretha no the in the race atire harakinyanĩra ati biũ no eho
koguo ni mundu ngwenda gwikia kiria mathaithana ni mucerere ni ambe atige thank you no ni gucokia kiuria kiu atiriri ni ngoretwo kirorera mitandao ni njona wi muhunjia no uroraga uria kuragithi na mbere guku bururi-ini ai ningi ni mekorete na maskando andu ngira makoragwo TV-ini ona ta ithue ni twikorete maskando-ini no tuteithie mundu oragira skando na njira iriku na bado nginya aria mageretie kurira ni ramakora nginya mucii wa mbere jambe juge atiriri tutufatie guikara muturire hana gicicio oguo hana wikare guo tondu njorogere utha ici ndi muhunjia he maundu itara expect gwika ona na ingi meka ri andu ni mekuria ai hau nduneka wega undu ungi naguo ngenda kuga ni atiriri mundu nika tuikare no thingu no theru na uria ungikarora kiugo kia Ngai kirauga ri ndugekora mutego-ini onyita utenamba guthi kukenia andu na kuria njari abokenie Ngai onyita maundu unaona ngiathikira maundu maria mandikitwo Biblia-ini no ge gukorwo ati urakinya igana kwa igana Ngai ni eguguteithia no ungirumirira kiugo kia Ngai ndugekora mutego-ini thina na twina guo ni riri ugakorwo urahunjia mai no uranyua divei onyita kama gamita gatata uraikara muturire uyu ni ureka mbere ya andu ri no ria wihithite tungijia tuoni uria wikaga niko makatungimaka ni wataganyukanirio guo so hingo ciothe wataganyukanirio guo ri muthenya umwe wa mithenya ri ni uri kwa irima-ini ni uri kora atiriri twirago hiti niwe yataganyukanirio guo no ugakora atiriri ugwiciragia ikinya riri wakinya ri ni handu hega riria ugakinya ugo irima ri riu wina kure irima-ini ri ni ukambia kuga mbu na no tukamenya andu ingi muno ni makamenya ni irima waguire tondu riria fani ri mundu aika uru ekagehithite no tio kwandiko wanikagwo king'ang'a-ini undu ungi na gwingenda kuga ni atiriri skado ri no inyite mundu wothe ona nitaru no inyite tondu he mathina uragira thina ugakora thina ucio ni uragukora wanyita o tore mundu ekoraga atiriri no anyitwo ni accident ri he maskado manyitaga mundu ugekora thina-ini udure munene muno ni atiriri thina ucio wagukora ri how do you handle that problem thina ucio wagukora ri thina ucio woyaga atia no ugakora tariu andu ingire mundu ekora thina wa scandal fulani ri araingira social media-ini na andu ingi mara solve mathina mao thina wa social media na neke ngwire andu ingi mena stress and they release their stress thina wa social media it is only in social media mundu angikuruma irumi iria we esiragia muturire-ini wake na agekurio ni mundu tondu ni social media no mwacemania nake street ni agakugeithia agakuhura high five agakwira ni mangwendete ni manyimbo cia kucindathimaga no athi social media-ini ri ni arakurumite uru muno so people are going through stress na ni marageria kwi express thina wa social media unaona riu kinyitwo na scandal ri ni ugukora andu acio ni mara spread tondu it is a way ya ku release stress ungihota ku avoid go solve mathina maku thina wa social media ni wandu ingi mareka ukona muthuri na mutumia ni mahitania no handu maikare thi mete counselor ri amathomithie ri marathi go solve problem mundu akaingira Facebook yake akandika kiundu na kiora we mwana uri ongiri akandika kiundu anyita na wandu anamenya haha magachangiira nita mubira urathako thina na haria warumo niko gacikaongagirwo maundu maingi muno kau warumo kana werwo kiundu tondu he mundu warumana na kiore ongere uga kirumi kiwanga ni kiega na akongerera kingi nita ku amplify kira kiarumo they amplify thegio muno mundu agirire nigetha thiko ici ni undu wa landscape uri edit mundu ageta gwikara no thingu wina ritwa riega na wina ngumo ugeta ku maintain ritwa riu ni Ngai ugiguteithia ni Ngai ugiguteithia ungitura we taru just be yourself na no ungirumirira Ngai utwarane na Ngai ni akufundithagia maundu maya mothe tamenya ni Ngai utufundithagia njoroge kuma woka guku kiria station ino hurani ya Inoro ri he maundu tamenyaga no uthiete ukimamenyaga nima uthiete ukimamenyaga mwikira turekira nguo riu tha ici ri tigo twekiraga tene
tuthiete tukimenyaga ma tondu tarwe rwimbo rumwe ngoragĩra ngona ta atari we eni ndu handona we biũ no ndacokaria kegana thitha rĩ ngoria karigo kagaru no kaimĩte mwena ũrĩkũ mũndũ gĩtwa o mũndũ nĩ akona rĩrĩ kindu twitaga TBT TBT nĩ kuga atĩrĩrĩ thikũ iria ũtangĩendekire thikũ iria warora ũguo katĩrĩ anga no niĩ wanyita nĩ kuga atĩrĩrĩ ona gũtwarana na mwathani rĩ nĩ ũrĩ na TBT he harĩa wetĩkĩirie mwathani ũkiuga atĩrĩ haha nĩho ndetĩkĩrie mwathani no ndwamũmenyaga wega rĩu ũthiĩte ũkĩmũmenyaga ũkĩmũ-understandaga ũguo bas no igua niki turenda twari ukina rwimbo rwa bara ri niki ni bara wageragera mbeto-inĩ re hanini coka twire rwimbo rwa tondu rũrio muno nĩ rwendwo nĩ andũ aingĩ mũno okay rũrĩa wahana kwari nĩ kĩndũ mĩaka 10 ũguo mĩhĩtũku na ngano warĩ mũcene nĩ ini okay katuge atĩrĩrĩ haha ũguo rĩ ndarĩ celeb harĩ mũndũ ũngĩ Nontaru he mundu wadoraga ndi haha uguo akona hi mwanake ucio ri mbere muno riari ikinya he mundu ungi riari ikinya hari mundu ungi onyita no Ngai athia gutwaraga ikinya o ikinya ikinya reke ngwire kahigwa gakinya urore muturire uratura utha ici urigo kana nowe watura thengi muno haya riu ri hindi no ru rwa bara ri ni wajira maundu mamwe ni kugerera wageragira ni wagerera bara ndito nyingi muno ni ko single out na wamimiri atia okano ndego cia ivo ngigwa ndego cia bare rya nene wana rwanire ndida na iwo beca nyingi we milioni nyingi kuiyo ni mundu ugakonwo uguo beca na tumaundu tuingi twa muturire na njugaga atiriri undu wothe mundu ageragira thiini wa muturire ri ni kigeranio ukigerio nigetha wona wahituka ri ni ukaina rwimbo Montaru ndaina rwimbo hanga ugati beca na thahabu ri citie nyotora ngoro eno tondu ni menyete atiriri he handu ngitwarana na Ngai ugakora atiriri utongana maundu ma thiri it's not the real deal yes ndenda guthoma ndumiriri cigano na iria andu marathi na mbere kwandika gakingathirie ka message no ona turi uguo no nyende uthie na mbere tukiroraga atiriri future yaku iha iria wini-ini kana uhunjia riu tungatiri warora riu ngedia future urenda gwika atia itoranite uguo uri hunjagia no kaina no wini uko wi mbere yani ngora kwendete wini ndwe no ndambiriirie na wini na wini ni gutire kingetiga kingi itiki tondu ini no me wambiriirie mbere ona itatwikite muhunjia niguo yes na andu moragia atiriri sound ndia breakire uria mundu cio yake ni kugia bass na gitaka nginya bass no uria wainaga no guo raina gwicira tene ndainaga na kamugambo gaceke gugira uguo ningi yake break ikiongerera hanini ni mundu kiuria ndona kiorio no he maundu mangi bado makoretwo mekuo megie uhoro wa wini wa gospel no njiria wini wa gospel andu amwe ni marorera kiria giatumite manjirie kuina ati mundu na ndona cigo icio rwimbo-ini ruru rwa niko kwihoka ati mundu akambiriria na roho ugacoka gathiĩte mwĩrĩ-inĩ ndinanyita ukwendaga gũtaũra karũgano kau na njĩra ihana atia ngwenda kuga atĩrĩrĩ twĩna thĩna ũmwe twĩnaguo wa rĩrĩ wokĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũcio ũkoragwo thĩinĩ waguo rĩ either nĩ ũhunjia kana nĩ wĩini nĩkĩ kĩu ũkoretwo ũgĩchase nĩ twagũchase na gĩkũyũ tũngiuga nĩ kũrũmĩrĩra nĩkĩ kĩu ũrũmagĩrĩra you see nĩkĩ kĩu ũkoragwo ũkĩmathia tondũ kũrĩ andũ rĩu thaa ici he mũini upcoming no we ndarenda kĩndũ kĩngĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũhit nataka kutoa wimbo moja ihit nijulikane ona so ngoro yaku ĩrĩa nene mũno rĩ ni kumenyekana mundu uratengeria kumenyekana ri riria akamenyekana ri ndagikinya mwisho ndona content ni yathira ni akinya mwisho na maundu maria ndagwika ahitire ni muri we gukorwo agika no ko inspire muini wa gospel ona ngone gukenya kana nja wa bururi ndio na no ri mundu no wajiriko ni ri mundu nyimbo ciake winaga dino ire gukinya hau akinye dena aini okay magi mbere yakwa nale kuna tuinaga nao nio ni ndwikaga muno inspired na ini wenzangu aini ta Philip Kimani aba ni kuri githuka endi githuka na ningi muno ndio githikire nyimbo cia ore ni what ka no igua okirathimo uria kana ciaku ni uthikagiriria nyimbo bathi ni uthikagiriria nyimbo ciaku ni thikagiriria how do you feel ngari ni thie thikagiriria nyimbo ciakwa how do you feel ukigwa rwimbo rwaku wainite he rwimbo kuina no ukaigua ai ruari
anga ni ndatunge taru rwari rwakwa no he rwimbo koigua atiri ruru ni Ngai wahete direct so nyimbo ile ohetwo ni Ngai ri ituraga irumukaga thiini waku taru he rwimbo nyinite rwirago murangiri ruthakaga muno thiini wa ngari-ini yakwa kana haria hothe ndi na ngaigua ni rura inspire o muthenya secret ya kuina rwimbo rurahutia ngoro yaku ri ni hingwera waina kiugo kia Ngai neke gwire taru no ni tuinaga maundu maingi na maundu macio makahituko ni mahinda taru no wine rwimbo rwa politics rwimbo rwa politics ri siasa ciathira ndo wathira Jubilee ne guthira tutiramenya niki kiroka next rwimbo ni rwathira no wine rwimbo rwa maundu ma muturire mundu ndaturaga haria ambiriirie no hingo ciothe we muini waina kiugo kia Ngai gitigikaga atia gitifuthaga gitithiraga gitithiaga out of fashion so when you sing the word of God ugutura we fashion throughout. Thank you muno ndero ngogeithia ni Simon Kife na muhanene na Kife ni roro ni mundu muhanene na Simon Kife wa jaba mohoro jera-ini citu jera-ini citu ni ndimwiragira muno ajira ngogeithia no ni roro ni mundu muhanene nake he mundu anjirite uguo ndika ni mutwe kana ni maitho rwarire muno na jabe ndi uria riri ndika ni baba ngorika my mom no ndimutetere although ndikiri sure no baba no athurire no anga muciari nyina wa mundu no menya no menyaga ithe no ndi uria my mom muri atiriri kana niyo Simon Kife sawa thank you muno no ageithio ni riri ni mundu gwitwo Njoroge Makombe James oni mwe ni muini Njoroge ainaga Ngai wetuehererie Makombe ainaga wega muno he rwimbo inete na nirungenagia muno ruriku rwiraga atiriri anga turekere tutherere nawe tutherere nawe rwimbo ruthakaga ngari-ini throughout yes ndirwendete muno thank you muno geithika muno Njoroge James mundu gekandira ni arajitite he handu arathia ni arathie riri ni arathi kuracia ni arathi kuracia kuria uasonyiro Njoroge James tukamutwara tutakuja riu ni kuhingure bururi ni muhingure mwai kwanyu akoragwo ariku ni Kirinyaga kuria Ndia handu hetagwo atia wetagwo Mutito ni haria waitu Kabarisho na ngia kirugo ya town kwina mafansi aingi muno nginya my mom ni njui ni aranjendorera kamera ni ria nyina mwai ni ndakugeithia muno nyina wa mwai riu ndrais nyina wa mwai akiaria ni Kirinyaga akina rwimbo rwaku ni rwimbo rurikwa kwendete muno ndigatiga kuga wewe nikimuhutiria ga chorus ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga we Ngai maria mothe ujekeire baba ndikariganirwo nari iyo ni special dedication to my mom na ninde mutugira rwimbo rwake ndimuinirie ugo rwimbo oikaine nyina wa mwai haria Mutito Kirinyaga Ndia Kirinyaga na niki gitumaga gukwenda gukira o muthenya niki giku inspire ukaiga nini ngwendaga igutura niki gituma wende gutura muno undu raugenagia ni kumenya atiriri Ngai ni akirite thiini wakwa undu ungihonia ngoro ya mundu ni huragirwo thimu ni andu o muthenya mundu akanjira niiri irari ndiratuite itwa ria kwiyuraga ona ndiragurite dawa ya trat ya bea na ndirabanga ni ngumenywa no rira ndiraiguire rwimbo rwaku ri ndiracenjia ndirauga ndikwiyuraga so ni ngora ni nyonaga message icio ta hingi ngaigua atiri kumbe ma ati rimwe ni ngodi very discouraged ni muthiamu karinga very discouraged ona de fara-ini ugo discouraged aruko hingo ngari yakwa yathukiire fara jikarite ugo handu discourage mundu agiuka kinjira hey Paul Mwai ni undathimaga ukarigwa atiri Ngai uyu ni aramenya na aramenya ara ndiragerera no ukamenya atiri at least he mundu uratura ni tondu ni uratura haya Njoroge say hello to Mwai I love his song deeply na ni inspire muno dana twira ritwa riake kamera ni ria okay thathimu muno haya gekanjira ngithire Pastor Mwai ni ndamuhostire kule gwetagwo St Mark's Anglican Church in Federal Way Siaro Reverend Paul Bogwa yes gwetagwo Siaro ati kanitha wetagwo riri St Mark's Anglican Church in Federal Way Siaro USA gwetagwo Paul Bogwa ndakugeithia muno mutungatiri thank you ndamu American Red Diaspora ni medete nyimbo cianyu muno ni tariu ri America ni thiete muno tondu out of the
52 states ni hotete guthia about 36 states. Wow. So ni thiururukite America gwiciria ona gukira Kenya. Na fans American ni na ni mendete nyimbo ci. Na by the way ndamugeithia ni njui ni mugukoro mukiona. I don't know how mahotaga go stream. Ni kwenye nyimbo na matuonaga. Yes. So ni ndamugeithia muno haria muri na we appreciate ura matwekagira. Ni matuguragira nyimbo twathi kou na ni monaga YouTube. Na makamuhesho na makariha. Ini. Ni ku appreciate heo. Ona tia kureha ni kuri ukagira kiroko ukaigira thimu-ini ukona ni agutumeire ka message gatumito na sendwave gacoka translate gatuika ka M-Pesa no kaigua wega muno mundu cia kwira atiri ni undathimaga muno ndokira ndeciria ngurathime ukaigua wega. Haya ngeithiria Mwai ni andathimaga muno na nyimbo ciake ni atunire uhoro wa mucemanio uria ni atire uhoro wa mucemanio uria uretetwo thiini wa rwimbo ni ngwihoka Jega kuma kino he mucemanio uretetwo ucio guthakaga rwimbo ri ta mwira ne stanza ya muico retago atinuretetwo mucemanio ni rwimbo rwimbo-ini ruru Suso witwa jetiria sayake weitabe Gimuria kaisa yotanago Kenya Akiuga no ginya na maithe matene marakara metagia thakame uingai tuhonokio koboine wa ngomi meiro na irumisha ndero tothamaki. Haya ndathoke he soso anyora gwetirie cai ara bara itathi uyu ni undu wa happenire tene muno tene de kano kanini na ni undu riu uracokire kwi replay afterwards maundu maya ari ndamonaga ndi mwana soso bitu aheo cai agaita karigo niki no kamuria niki agakwira atiriri ati araita kurathima maithe maitu ni kurathima ngomi tondu ciara karari ni cietagia thakame ati ingira karari he mundu gukua onyita na ni ndakorite ndiciritie atiriri he kumbe andu makua ri ni makleimaga andu aria me muoyo no ndacoka kuria rais maundu maya ti mama tondu riri ngai agikuhonokia ri na kugitire atire ngora gutire riri relationship ya andu aria makuite na aria me muoyo wanyita na nike mundu wakwa ni guthi kwathikago aria me muoyo magatura muoyo hatire relationship one imwe we wona wathi no wathi haya tondu nina nyimbo cia githuku na githweri ri he mundu ratira atiriri kwa sababu sisi ambao labda Kikuyu ni ngumu kidogo nimeliguza vazi lako Elohidu nayo maisha yangu kayabadilisha nimekujua Hosenu tena kanipa uhai bila kulipa chorus wewe tiwe Mungu ubadiliki Rohi baba yangu na kuabudu waminifu wako una kipimo nayo matendo yako ninayajua ngoria kiuria andu magikumbake ni maiguaga tawathi iguru kumakira na nginya ni mageragia no nginya mambate taru ure turaina nake ri na no nginya riu jethe mundu ra ukuthie kwambata kukira hari andi haya roro na rutahutete no menya ni ruriko no ruo ngoinaga warunire garunite na gikuyu karunire na githweri idanunite na gikuyu gicoka translate giroina na githungu na ne uyete bado na githungu amindereso gacoka kaina I love you Lord tarunye beto hutirie rohanini ni ro ni marudete muno tume tondu mani mathaa matabarira kimuri no kamira mwari na Kamauru Kenya Bengwire mweneronge wa kimuri kana mweneronge wa studio ni tugukora na mundu gwitwo Michael Jenga no ni tugukorwo tugithi kuri we ona thwarikia tukirikiriria tabarira itu ya Inoro ruciri Kamau oi wenjirie rwimbo ruria wendete muno rwa Mwai ni ruriko wana hotanira bara
tamwira ini hani ndero ini ndina mugambo waku mwai wako ina ona Musa igira ndai na hinya kirwo ndara kindu wina kio wanahotanira bara-inĩ nene ũkereria ngoro yakwa nditi ĩno nigetha ngoca Rude no nginya coke ni hanini ona kusa tugweka collab he mundu ranjirire ati kama une ni iba yakwa ndakiga no sawa niko gwetha tuine karwimbo rumbo nawe asante ndio kina kuria mwai tukurike tunarike mara riko kuria atia mwai mwathani agocwo amen ungiira yuthi atia ingera yuthi atiriri ni matige gutengerera maundu niguo undu wothe urona urugamite ri ni uri kiria gutire nyumba yakagwo na muthenya umwe acha tondu yuthi ni marenda riri maundu ma naihenya ngakona atiriri ni urakire nyumba ndenda gwaka tayo ngakora ringi ni uragurire gikari kinene ndenda gwika takio wacoka wakora atiriri ni moi process no matirenda kurumirira process so mundu ni aretha njira cia riri ingikinya atia haria mundu uria akinyite na hena kwina njira nyingi muno dubious ways cia gukinya haria mundu agikorwo akinyite cia gwetha utonga wa na ihenya na mundu ni ekeatiriri ni hoke Ngai na magie na patience kabisa. Na mundu ndaka give up niguo tondu mundu wothe uratura ri Ngai ena mubango nake mundu wothe urahuhia Ngai ena mubango na muturire wake they should not give up ni meterere Ngai na mundu haria riri hau urarutira wira ri tiga kuhahuthia thina na twenaguo muno ni wariri ugakora mundu within 1 year kuri andu marambiria business taigana rimwe akanyita kaundu gaka akoya ninge ni tondu wa roho wa kuigua atiriri gatira ndwarithia na speed ira ndirendia matumbi muthi ngona matumbi macio ri matira ndwarithia na speed ira ndirenda kambia kwendia ki igwa ona igwa nacio ri stirathi ura ndirenda mwaka ugithira ngo ndagura ngari akaruga ningi handu hangi so mundu ucio gutwika disappointed depressed na nyito ni stress finally tuhe kigo kia riri tuhe kigo kia gutumiria weekend ni kuru andu ni yahotu andu ni metereire school gwetio school fees Monday by then ciana ni yacoka thukuru Monday aci andu ki mundu araigwa tari na hinya ni uritwo ni hinya riria ngoro ria iraigwa igire hinyiririkire hinda tariri igera kuga kiugo kia Ngai kiuga atiriri thiini wa ibuku ria Kings ningukurorera ni hari ugaga uguo he muthamaki wageririe kurwa na Isiraeli akimera atiriri ngumatwara kuria hugururu-indi in the valley ndimahurire kuo tondu riri Ngai yao ri ni Ngai ire marwagirira ki mekuria kianda wanyita no nake Ngai akiaria akiuga atiriri nie ri ndire Ngai wake wa valley only ndire Ngai wa kianda ndi Ngai nginya wa irima-ini ingienda kuga atiriri ithuĩ Ngai witũ ri ti Ngai wa mahinda ma coronavirus only na ti Ngai wa mahinda maria mega only ona riria guthukite ri no Ngai thank you very much riria wabuto wira no Ngai waku ndacenjagia riria wena wira no Ngai waku ona ungithii uguigwa no atinio guoko ri he remains God in your life umwihoke uteguthangania umwihokete guthangania na no arirugama nawe neke tweterere mahinda ma Ngai no mo mega kabisa tutige kuonaga Ngai tari Ngai riria kwina maundu mega na riria makwathuka ri tukona Ngai te toro ona he mwini waigire ati Ngai wakwa ati makobokobо mbura iro kamwikira yes riwa rero kamwikira runguru riri Ngai ndatuikaga Ngai tondu ni agwikira undu ndatuikaga Ngai ati tondu wina wira mwega ona riria utari na wira ri no Ngai yes amen wage ni jithai wa shik sekonda gari boro wire maria mothe unjekeire baba ndikariganirwo niwe ona riri no akoro wa hutia bitisi wa wira kanjira ngegeria mwai ndiramwira ndikurita kiarugo ndiye niko dinamico gwitu kiarugo ucetagwo bitisi wa wira randika haria Facebook ini sigitiguo kanjira kiheo gia keri ni kia wini kiumete iguru mwire ainewe murangiri rangira ngoro yakwa mathaa ni mathira no wega kumuthike kuga rekwendaga Elizabeth Mwange wa Kariuki aranjira atiriri bado kwa giza gocio ni ngiaratuma haya Evelyn Nganga kanjira geithia mwai ni murata wakwa muno miaka makiria maikomi da mumagaritie kuma kibao agithie Ndutumi akijira maundu-ini mothe Ngai mbere kuma kibao guthie Ndutumi niko ni miaka mingi ya kaikomi niko gutagwo Ndutumi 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 na ndathomagira na ku miaka ingi
Na nĩararikana. nĩ mĩaka ĩrathiĩ hakuhĩ twendi rĩu Nikiunjiriria atiriri ona ukendeka nginya kaundu Facebook kana ugika atiri umenye kwenda makui nginya gukira maundu morariga yes thengio muno haya Matrick Mani aranjira Evelyn wa Memorial High School alumni back 2004 nitumwendete muno wow no aririkana kwa magana yake Memorial High School Evelyn Memorial na guku Naivasha 204 ucio magithoma nake Harrison Njoroge aranjira Edoha Qatar arakorera Edoha aranjira andu a diaspora me mitambo-ini muno ni ndema fans kwa wingi Kenya bendeherwo mundu gwitwo Michael Njengo haha studio ingi no ngumuona haha ukona atia Njenga boy utirikana ona hanini yes ngeithika iruci ni Wana technology odo ya mathieta international standard haya ukona atia Njenga boy rwimbo rwa Murangĩri ona ni ngoro ndirwendete muno yes na ni muthuri ucio mururi ti kuhoete Devio mururi enaguo twakimugeithia muno muthuri Karanja na muthuri ti ithe wa Kivoi twina haha ni tuko tukiaririria ciĩgie o marungo ni kurikana ni twanjiriirie uhoro ucio wa marungo ma mundurume athia marungo mariku na kuhothia kuhana atia muthe ni tuko tukirikiriria thiini wa tabarira ya Kimuri na nĩ ndwa special request ya kuri baru rwa Murangĩri nĩruo tukurikiria nĩruo tabarira itu thank you thank you muno mwai ugohoro tondi kwenda kuria ndaika nyingĩ nĩgetha nguhe ndaika igĩrĩ uine rwimbo rũu rwa Murangĩri tukwire ni wega uthie wega kuria raising wajira raising up kuria haria Murera uthie na mbere na kwariria na atungatĩri na ashirika othe no kimere uguo akimera ati mundu agakue ngoro Kamau othe ni wetu gukorwo na uhoro waku gohoro ni Friday tuambie twende ngoda utwara Moi bypass atungara ndwako ndago utwara bypass ekra irwebo bye jigwa guku ni kuri canteen ino bypass tukigwa Murangĩri tukirikiriria